Mito itoikaine nĩ tharĩkĩire na kũguraria ũru mũrangĩri ũmwe wa ũtukũ, nake mũruna wake arahonoka ciarĩra thutha wa ekinaĩ acio gũtharĩkĩra kanitha wa Anglican wa Nyahururu Cathedral. Ekinaĩ acio mahobanĩirie arangĩri aya ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa mwambĩrĩrio na kũmohania na mĩkanda, na thutha ũcio marabunja mĩrango ya wabici cia kanitha na gwĩthara na kĩhĩri kĩa indo cia goro cia mũigana ũtoĩkaine. Ũtukũ ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ mokire na mabunja gũkũ na mahũra arangĩri aitũ watchman tũkoragwo twĩ nao, ona ũmwe thibitarĩ, na ona twarĩkia haha nĩwe tũrathiĩ kuona, mamohereria na mamahũra mũno me unconscious, macoka mabunja mirango na access wabici muno cia diocese. Kupigiwa simu nikiambiwa kwamba walinzi wetu wote wawili wamefungwa na kamba na tenants wetu wakijaribu kutoka hawakuweza. Kwa hivyo nami nikachukua hatua ya kuja mara moja hapa ili niweze kujua jambo gani ambalo limetokea. Ikabidi turuke kwenye lango letu kwa sababu hata sisi hatungeweza kuaccess kanisa, na tukaingia na tukavunja gate na tukapata walinzi wetu wote wawili wamefungwa hapa na kamba, mmoja akiwa amegongwa na ameumizwa vibaya sana, na jukumu letu la kwanza lilikuwa ni kumchukua na kumpeleka hospitalini. Kũringana na provost wa kanitha ũyũ mũtungatĩri John Ngenya nĩ atĩ aici acio nĩ marethanwo nao nĩ maabitha a borithi, nake mũrangĩri ũcio arathĩitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu. Kũrĩ indo nyingĩ magĩkĩte na makua, kwa kahinda gaka tũtigota gũtarĩria mũigana wacio tondũ investigation nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thigari nĩciũkire maripoterwo ũhoro ũcio na nĩ matake over the issue, no gweterera marĩkie investigation. Tunaamini ya kwamba kama vile maofisa wa polisi wamekuja na kufanya uchunguzi wao na kufanya dusting, tunaamini ya kwamba hao watu wataweza kupatikana na ili sheria ikaweza kuchukua mkondo wake. Kũrerĩkana ekinaĩ aya maya gũkorwo marethaga mbeca iria irahothetwo mũthenya wa Kiumia thutha wa kanitha ũyũ gũkorwo na igongona igemu rĩa kwamũra atungatĩri gũtungata ikĩro-inĩ itiganĩte rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu Samson Gachathi. Wakabadilisha menendo yao. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.